Amukira ngeithi haria hothe uri ndina mwihoko Ngai ni akumenyereire na ndina mwihoko ati uri ona thayo. Hamari tajitagwo Magi na ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria na ni muthenya ungi mwega Ngai atuika wa guturathima naguo tutuike akumugatha tutuike akumwambararia kumugoca kumucokeria ngatho tondu he andu marakomire ira na matinona muthenya wa umuthi we gutire hakiuhete Ngai. Imagine kwi andu me thibitari marwarite fiu kana ona kwi mundu ukomire na ndarari murwaru no ndanona muthenya wa umuthi nie ona ndimwihia makiria ma mehia ndimwihia piu no ni undu wa tha cia Ngai. Yani uria Ngai ugaga we ni muiguaniri tha atuika wa kunjiguira tha ndatuika wa kuona kiroko kingi. So nikio ndi haha tuthie na mbere na gwibundithia kiugo kia Ngai, tuthie na mbere na kumenya wendi wa Ngai, tuthie na kumenya kiugo giki kia Ngai ri kiaragiriria ki Ngai endaga tumenye atia. Umuthi topic itu irariria horo wa mindira, andu aria mekagira mindira senior chain bete indo icio ciothe cietagwo atia mathaga na no nyende tumenye atiriri tondu ciana cia Israeli riria Musa ni amatigire akiambata kirima-ini etitwo ni Ngai no ni erirwo ni Ngai haruruka ukore andu aku ni mathondekire Ngai ingi Ngai iyo yathondekirwo na migathi. So hari nie tafadhali hari nie mimi kama Magi ni njui Ngai na indo icio ndiugo kwira atia nguga atia Ngai na migathi na chain na andu icio cia magemio ni ndigukuhitha ngwire ati ni ikoragwo cikigoca Ngai citimugocaga kaba ngwire ma citimugocaga. Ni ndari na mindira no ndikagira ndari na mindira ndikagira chain ni ndikagira bete tv like undu ucio ni warakaririe Ngai muno niki tondu Ngai uga ni Ngai wi wiru na indo icio nicio marutire magicicina magiaka ng'ombe iyo. So rekei tuthome Thama 32 mweiguire mutigakorwo mureciria ringi ni matohuhu mweiguire uria andu acio mamekire na njugaga iguru ria maundu mothe irekei twambagirire na mahoya nigetha Ngai agatuika niwe gututongoria. Ngai mumbi wa thi na iguru wi muthingu na wi mutheru baba gutiri ungi uhana tawe watumbire tutuikage ya gugutungatira Mwathani twikage maundu maria magirire mbere ya uthio waku no saitani ni atuikaga wa gutuma tugue mageri-ini mahinda o mahinda na tugekora baba tugika mugaru na wendi waku no tondu ihuritwo ni tha ni tuhagira no gatuika tu wa gutwe hinya na tugathie na mbere no ndakwihoya ngwinyihirie tuhe uhoti tutuikage ya gutoria mahitia na mehia maria turehagirwo ni uria muru mucukani. Ni na mundu rathikiriria kiugo giki ndahoya roho waku arokorwo thiini witu atutongorie nigetha tutuike kumenya uria urenda na thiini wa Thama 32 na thiini wa ritwa riaku itheru ngahoya tuike kiambiriria giakwa na kirikiriro he maundu maria mothe ngwaria ndikarie matuhuhu njarie ciugo iria Ngai ungienda ciume kanua gakwa na ni thiini wa ritwa riaku itheru na ria murugwo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Niuri ni njau ya dhahabu njau ya dhahabu ni wonaga movies cia hindi tene cia tuonaga bicongote iyo ngokona ni uri wa miona tonio iki riria andu monire ati Musa ni ikarire muno ataikurukite kuma kirima-ini magicokaniria hari Haruni makimwira atiriri yes baby andu acio magicokanirira hari Haruni makimwira atia uka tuthondeke Ngai iria iri tutongoragia ha uhoro wa mundu uyu ugwitwo Musa ri. Andu aya merire Haruni atiriri uka tuthondeke Ngai iria iri tutongoragia ha uhoro wa mundu uyu witagwo Musa ri uria waturutire bururi wa Misiri tutiui uria onete tondu Musa ni etirwo. Haruni akimacokeria akimera atiriri rutai icuhi cia dhahabu iria iri matu ma atumia anyu na anake na airitu anyu mundehere. Koguo hindi iyo ngina anake ni mekagira ki icuhi. Koguo waciona tha ici ndugecirie ati ni undu urokire ati tha ici no ona wakire ngina na ciana cia Israeli
Nĩ ũndũ ũcio andũ othe makĩruta icũhĩ cia thahabu icio ciarĩ matũ-inĩ mao magĩcirehera Harũni, nake akĩoya indo iria mamũreheire agĩcitwekia, agĩtũmĩra indo cia ũbundi gũcithondeka mũhiano wa njaũ. Nao andũ makiuga atĩrĩrĩ, ici nĩcio ngai ciaku we Israeli iria ciakũrutire bũrũri wa Misiri. Imagine. Rĩrĩa Harũni onire ũguo agĩaka kĩgongona mbere ya njaũ ĩyo na akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, rũciũ nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa Jehova. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ andũ magĩũkĩra rũcinĩ tene makĩruta magongona ma njino na ma ũiguano. Thutha ũcio magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina na gwĩkenia. Arĩ andũ arĩa mendete kũrĩa, ti kũndũ guothe wĩragwo, yani ti kũndũ guothe wĩtagwo ũgathiĩ kũrĩa na kũnyua. Ta wĩiguĩre andũ aya iruga, ta wĩigue andũ aya maikara thĩ kũrĩa na kũnyua. Tuge we ndũkũĩ uma wa mwena ũngĩ nĩ waingĩra thĩiniĩ wa kĩ, nĩ waingĩra thĩiniĩ wa iruga ũtoĩ rĩkũrugagĩrwo. Nĩ waingĩra mũciĩ wakora kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere ũtoĩ-inĩ wao, we waingĩra wĩrĩtwo nyita irio ũkambia kũrĩa. Rĩu tareke wĩiguĩre mũtino, andũ aya mambirie makĩina na gwĩkenia. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, ikũrũka, tondũ andũ aku arĩa warutire bũrũri wa Misiri nĩ methũkĩtie. Nĩ magarũrũkĩte narua magatiga ũrĩa ndamathire, na nĩ methondekeire mũhiano wa gũtwekio ũhana njaũ. Nĩ mawĩinamĩrĩirie na makaũrutĩra iruta makiugaga atĩrĩrĩ, ici nĩcio ngai ciaku we Israeli iria ciakũrutire bũrũri wa Misiri. Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, nĩ nyonete andũ aya nĩ andũ momĩtie ngingo. Nĩ nyonete andũ aya nĩ andũ momĩtie ngingo. Rĩu tigana na niĩ nĩgetha marakara makwa mamarĩrĩmbũkĩre, nĩgetha ndĩmanine. Nĩ ngacoka ngũtue rũrĩrĩ rũnene. Ngai nĩ arakara, na arakara nĩkĩ? Nĩ gũkorwo icũhĩ, mindira, mĩgathĩ, bangiri cia ngorodi, cia thahabu nĩcio ciarutirwo magĩtwekia magĩthondeka ngai ingĩ. Na Biblia yugaga Ngai nĩ Ngai wĩ wiru, na nĩ twĩrĩtwo tũtikanethondekere ngai ingĩ. Koguo Ngai nĩ arakara, nĩ auga nĩ ekũmanina ambĩrĩrie rũrĩrĩ rũngĩ na Musa akiuga atĩa? No Musa agĩthaitha Jehova Ngai wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we Jehova, ũngĩcinwo nĩ marakara ũkĩrĩre andũ aku nĩkĩ, arĩa warutire kuma bũrũri wa Misiri na guoko gwaku kũrĩ ũhoti, na ũkĩmaruta kuo na hinya mũnene. Nĩkĩ kĩngĩtũma andũ a Misiri moige atĩrĩrĩ, amarutire bũrũri wa Misiri arĩ na muoroto wa kũmeka ũru, amoragĩre irĩma-inĩ na amanine mathire gũkũ thĩ. Tiga kũrakara mũno, wĩricũkwo, ndũkarehe andũ aku mwanangĩko, ndũkarehere andũ aku mwanangĩko. Ririkana ndungata ciaku Ibrahimu na Isaka na Israeli, arĩa wehĩtire kũrĩ o ona mwĩhĩtwa, ũkĩgwetaga ũkiuga atĩrĩ, nĩ ngatũma njiarwa ciaku cingĩhe ta njata cia matu-inĩ, na nĩ ngahe njiarwa ciaku bũrũri ũyũ wothe ũrĩa ndamerĩire, naguo ũgatuĩka igai rĩao nginya tene. Hĩndĩ ĩyo Jehova akĩricũkwo. Haleluya. Yes. Ũguo he mahoya ũngĩhoya Ngai ericũkwo. Egũbangĩte kũnina bamĩrĩ yaku, egũbangĩte gwĩka ũndũ mũũru. He ũndũ mũũru ũgũkaga thĩiniĩ wa nyũmba yanyu, thĩiniĩ wa wĩra waku, thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩni he ũndũ ũgũkaga mũũru, Ngai nĩ ericũkagwo. Ĩni tondũ andũ aya nona nĩ kwĩhia mehĩirie Ngai, no Ngai nĩ twathoma twaiguĩte Ngai nĩ ericũkwo. Amen. Na ndaigana kũrehere andũ ake mwanangĩko ũrĩa oigĩte nĩ ekũmarehera. Amen. Na ndaigana gwĩka ũũru ũcio, tondũ nĩ waria Ngai. Tua Ngai mũrata waku, mwĩrage maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Mũndũ nĩ ehagia, mũndũ nĩ mũndũ, ndirarega. No wĩkarĩhia Ngai auge, we na wĩ mwana wakwa weka ũguo nĩkĩ? Ngai auge nĩ ngũgwĩka ũndũ fulani, kana
you know we usense umenye Ngai ni arakarite na ringi ndukiui no ringi Ngai he undu agibanga iguru riaku no no tuike wa kuhoya Ngai atuike wa kwiricoko koguo ni wega kumatia ndugu itu na Ngai ni muhimu sana. Thutha wa Ngai kwiricokwo Musa akihunduka agikoroka kuma kirima iguru akuite ihengere icio igire cia uira na moko make ciari nyandike miena yeri mbere na thutha. Miena yeri mbere na thutha. Ihengere icio ciari wira wa Ngai mandiko macio mari mandiko ma Ngai makurutwo ihengere-ini icio makurutirwo ihengere-ini icio. Riria Joshua aiguire inegene ria andu makiugiriria akira Musa atiriri kuri mbugiririo ya mbara kambi-ini. Musa akimucokeria atiriri ti migambo ya uhotani na ti migambo ya kuhotwo ni migambo ya kuina ndiraigua. Riria Musa akuhiririe kambi na akiona njauna nduruhi iria yari kundu kuu agicinwo ni marakara nake agikia ihengere icio thi ikiunikanga na no we ni arakara icunje hau maguru-ini ma kirima we ni arakara marakara ni mamucina. Niĩ yonera kiria gigutumaga Ngai arakare no ni ekire wega tondu ni ariirie Ngai na Ngai aricokwo. Nake akinyita njau iyo mathondekete akimicina na mwaki agicoka akimithia igituika mutu akiwikia mai-ini na agiatha andu a Israeli manyue mai macio. Au Musa ni arakarite nake Musa agiuria Haruni atiri andu aya maragwikire atia nigetha matonyie mehia-ini manene o Haruni ni atia kurathire. Nake Haruni akimucokeria akimwira atiriri tika kurakara mwathi wakwa we ni uwi uria andu aya mendete gwika uru. Manjirire atiri tuthondekere Ngai iria iri tutongoragia ha uhoro wa mundu uyu witagwo Musa uria waturutire bururi wa Misiri tutiui uria onire. Ni undu ucio ngimera atiriri ngimwira uria wothe uri na mathaga ma thahabu ni arute nao makinengera indo ciao cia thahabu ngicikia riko nacio ikiuma njau ino. Ni waigua rugano. Musa akiona ati andu ni makararitie na ati Haruni ni marekereirie meke uria mekwenda nginya magatuika andu a guthekagirirwo ni thu ciao. Ni undu ucio akirugama itonyero-ini ria kambi akiuga atiriri uria wothe uri mwena wa Jehova ni oke haha. Nao Arawi othe makirugama mwena wake. Musa ni auga kuma umuthi watatujue wenye wako mwena wa Ngai. Nake akimera atiri Jehova Ngai wa Israeli ekuga uu mundu ni eyoere ruhiu rwa njora ni eyohe ruhiu rwa njora njohero hungura kambi ino kuma mwena umwe nginya uria ungi o mundu ni orage muru wa nyina na orage muratawe na mundu wa itura riake. Arawi magika ta uria mathitwo ni Musa na muthenya ucio gukiurago andu ta 3,000. Muthenya ucio wiki gugikua andu 3,000 tanjira 3,000 mangiekire uhoro hana atia magucokia andu aya angi na thutha. Na andu ayo othe ni monete moriro wa Ngai. Andu aya 3,000 tiate mationete maundu ma Ngai ni mamonete biu no ni macagura koguo andu athi ni mendetera muno makiria. Nikio ndirakora mundu kwirutira kiugo-ini kia Ngai woneka wi mukigu no reke ngwire kaba mwena wa Ngai. Nake Musa akiuga atiriri ni mwarekia kwamurirwo Jehova umuthi ni gukorwo ni mwaregana na ariu anyu na mukiregana na aria muciaranirwo nao na Jehova ni amurathima umuthi. Muthenya uyu ungi Musa akira andu atiri ni mwehitie muno no riu ni ngwambata kuri Jehova hihi no kuhoteke ndimurutire horohio ni undu wa rehia rianyu. Ni undu ucio Musa agicoka kuri Jehova akimwira atiri kai andu aya ni mekite rehia inene nimethondekeire ngai cia thahabu no riu ri ndaguthaitha marekere mehia mao angikorwo ndukurekera ona nie
tharia ibuku-inĩ rĩrĩa wandĩkĩte andũ aku. Koguo Ngai nĩ akoragwo na ibuku. Andũ arĩa maiguaga nĩ kũrĩ ibuku rĩa muoyo. Biblia imesema, Biblia irauga nĩ kũrĩ ibuku rĩrĩa wandĩkĩte andũ aku. Koguo ndimwandĩke ibuku-inĩ rĩa Ngai, onawe mwandĩke ibuku-inĩ rĩa Ngai. Nake Jehova agĩcokeria Musa atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũnjĩhĩirie nĩngamũtharia ibuku-inĩ rĩakwa. Ũrĩa wothe ũnjĩhĩirie. Now this is the part. Mũndũ ũrĩa wokire iruga-inĩ rĩu na ndarĩ mwĩte rĩ, mũndũ ũrĩa wokire, tondũ nĩ waigua kwĩna sherehe wathiĩ. Nĩ waigua wathario rĩo, rĩtwa rĩaku rĩathario ibuku-inĩ rĩa Ngai. Tondũ nduma mwĩte nĩwe wĩrehi. Koguo rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa matũkoraga weingĩrie maruga-inĩ ũtarĩ mwĩte. Ũrĩa wothe ũnjĩhĩirie nĩngamũtharia ibuku-inĩ rĩakwa. Rĩu gĩthiĩ ũtongorie andũ acio mathiĩ bũrũri ũrĩa ndarĩirie ũhoro waguo, nake mũraika wakwa nĩakamũtongoria. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya kũmaherithia yakinya rĩ, no ngamaherithia nĩ ũndũ wa mehia mao. Nake Jehova akĩhũra andũ acio na mũthiro nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte na njaũ ĩyo thondeketwo nĩ Harũni. Amen. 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 Ngai no atuĩka wa kũmaherithia. Nĩ amahũrire na kĩ? Na mũthiro. Ni tondũ wa mehia macio. Ngai wivu. Kama kuna kitu mtu hafai kuabudu hii dunia ni kukuwa na Mungu mwingine. Ukorwo na Ngai ũngĩ. Yani ufai kukuwa na Mungu mwingine tiga Ngai ũrĩa witũ tũhoyaga. Ndũbatiĩ kuabudu mbeca, ndũbatiĩ kuabudu mwana waku, ndũbatiĩ kuabudu mũthuriguo, ndũbatiĩ kuabudu mũtumia waku, ndũbatiĩ kuabudu wĩra waku. Like ufai kukuwa na kamungu kengine. Ngai nĩ eheragia. Ako kamungu Ngai nĩ akehera, Ngai nĩ akeheragia. So nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, sisi wote like we nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ ũbatiĩ gũtungatĩra Ngai. Ndĩbatiĩ kwambararia mwana wakwa mũno gũkĩra Ngai. Sawa. No nyende ũmenye ũguo na kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũtũteithia. Na nĩ hote gũkinya video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno video ndutĩte ngĩthiaga ngĩũkaga no finally nĩ ndamĩrĩkia. Thengio Ngai. I guess kiugo gĩkĩ ngoma ndĩkwendaga mũmenye, but nĩ mwamenya. Please